Ni twacokereria na toria ndakoro ngikwira ni ihinda ringi riega turaingira ndereti-ini ya micii itu na muthenya wa umuthi ndereti itu yumbitwo ni rugano twari na ruo kiumia kihituku kuria madagitari magikorirwo magitariria uria arume aingi makoretwo makioya mweke wa gukorwo makienda kumenya kana ciana iria mari micii-ini nacio ni ciao nio maciciarite na koguo aingi ao makoya ithenya ria gukorwo magithie gwika ciana ciao DNA amwe maiguanire na atumia ao na angi ona atumia matekumenya na nikio muthenya wa umuthi turenda kumenya kana hihi mundu tocio ona kana hihi mundu ngi no akorwo akioya mwana na murire ona thengia wa gukorwo manyitithanitio na thakame na nikio muthenya wa umuthi Wanjiru wake amari thiini wa studio citu ari ta mutarani na nigetha akorwo agituthathaurira makiria cigie ndereti ino. Karibu sana. Asante sana. Na umuthi ndona we mutheuku biu. Ngai ekite maundu mega. Akahonia biu. Nditwakena. Karibu sana na no nyende hiyo kiambe ukigeithie mwiroreri na nigetha tukingire ndereti-ini. Eroreri ndamugeithie nyothe ino aritwa ria Jesu na ngamwira Ngai ni mwega ni ajikaritie na akamenyerera na ngamwenda makiria ni kunjarahura na ngaruta mawira makwa itari na thina ngakimwira arotura gocagu thengiu ni guturora tugukiaria maundu macio na turetikia Ngai ni agututongoria wega. Reke twambiririe haha wakiama muthuri togo ndauga hari rugano Gicimo Joseph eriga gwika muthenya wa juma kiumia kihituku igia thuri gukorwo makienda muno kumenya kana ciana mari nacio nyumba ri kana ni ciao na ni makorogwo ndagitari ni makorirwo magitariria makioya ikinya riri kurio maiguanire na atumia ao na kurio aingi ni aria marekogwo atumia matoe wa mbere ri ni wega kwaga kana kwaga kuria mutumia waku kienda gwika maundu ta macio. Igo ciothe tugaga andu majoina na matwikaga one na koguo ri ono ngisuspect uyu gwikionetaga ta kuhana ri ni wega guciana mutumia umwire ndukangue uru no ni ndreciria twike DNA na ndukamwire ukimuruma tondu ni agukirega but kwihitha uthi wike DNA in fact ona ni hindi urethukia mwiri na ngoro tondu riu ungigithii ukore tigaku ukugurukira na kumbara uke wambiririe ku react emotionally uke wambiririe kuruma no kigatanaga no ko muthire inyueri yeko watwika tigaku no muikare handu muthimo arie kana wakirakara ni njiraga andu go and seek help mbere ya ku react ungigithii we wiki ukore niguo kuhana ri njiraga arume ona o maact uria atumia maactaga mamenya mena ciana nja mena ciana nja ambaga agakira akadigest ageciria akumuria ate koguo no uyu wathi gwika DNA ri kuri mokaga marutite banga matengeria atumia riu koguo ni personally dana corona ogwa kwa office mekete DNA ka muthuri ageka DNA na mutumia ndoe agashare na mutumia I saw it very mature agashare no ni ndita mutumia ri ngoya mundu ciatea ate agikorwo ni athie oya ciana athie okoya ithimi cia ciana tondu to nginya githie na ciana atwara na athimithia ni ri ndatigwo na kingoro ndita mutumia wake. This is out of suspicion utire mundu ngimona ku fara oke abiririe guthi gwika DNA no nginya mutumia ucio akorwo gwitu undu araati twa matharau nginya muthuri agakinya gwiciria mundu uyu ri kena mundu nja twana tutu ri karagia nja niki ataratuonia ndeithe tondu kuri kundu nginya thuri mataraheo gitio ni ciana kuringana na nyina uria aragiria ithe so agithi secretly ni hakorwo he maundu mamupucite na ringi mutumia ona kwaragia ndemano wiciraga no gukuingikara riu akambiria kwiuria ke mundu arathie handu koguo kaingi na ni njugite kaingi haha twi nawe ati suspicion and provocation
nicio ibreakite marriages nyingi koguo ngiciriria ri mwire muthie no mwire gitumi ni tondu of late wina matharau na nduranjariria wega nginya ngeciria turathie nja agithie amenye mwanati wake muthuri ucio no ahote guikara na mwana ucio ringi ta ithe wa mwana ucio uria maraikaraga hau kabere kuri mahotara aria magaga ku react rimwe oke agurukite akirumanaga agathie agasik maybe therapy kana akaria na muhunjia kana akaria na anelda akerwo mwana ni mwana ndora maundu maingi mwikite na mutumia uyu na riu mwana ucio ri ni innocent ukwambiriria kumutunya wendo ramuonagia ukwambiriria kumu treat tatari waku na mwana ucio ni akwambiriria maundu metagwo childhood trauma koguo ri kwindi mundu angiuga atiriri kendikarere tondu riri ngionaga andu marendana na atumia menda itari yao na makamahiki toko makikomeritwo ni yao kuri mamwiraga ngukwenda uguo ri inati yake na in fact akamutwara maternity na makainuka na kana andu ni different no ingithaitha athuri mambe mone innocence ya kana kau atanamba kurora ukora wa mutumia one kana kau aragetaga dadi agagathakia riu ni ambiriria funjo ni akwenda ona hakuhi akahure na kana ni innocent gatiui kaumire ona gatiui uguo murauga so ni wega andu guthie masik uteithio tondu maundu maya no mekike na taru hari Maria aktire gwakwa ndirageria gwiciria atiriri wake muno atanathi hau yungikora mwana wa mbere ni waku na wa keriti waku na githiti ho ndirauga atiriri murore niki resort yondu cio niki itondu na kuri athuri mathire magitiga atumia mutumia one aranywa ovatini anywa koko akaumagara na haru akaga orani ni ngurorwo irorerwo iniri gugoka kamundu koguo gutiri mundu tara contribute kaundu kangituma mwana ucio ke either the wife or the man na nikio ndirauga atiriri ungiona ni gwathie uguo ri tondu kugia depression ini kumaka ni mutumia uyu waku ringi overreact weke kiundu kerira ona kingi gutwara njera na ni njera wagithie freedom ni yathira so ni wega kwambanga ku breathe in ku breathe out maita matano usoke uthie where you seek help you share even with a brother you trust akumiririe tawe mundu okite office yakwa ariaraizite mutumia ni arauma nja ati aumaga nja ya bururi akihurira brother akimwira ndathi kuraga wa mbui ndahuthira ritwa riaku akirwo ni brother utanathi kumuraga mbaukire haha makiaria that is when he was told you seek advice you seek help na niguo kire gwakwa and to date they are together mundu uyu ri wetikira gukorwa ati ni etikira mwana uyu ti wake kana na ringi ugakora mwana mutumia ni gukoka na mwana na haha ri hena nginya mutumia ukoraga mucucio wina ciana wita muciari ri ufatie gwika ati gutigirira ati angiko wina ciana ciaku na haha hena mwana uramenya ti waku ni waiganania wendo gatagati ga ciana ici igiri utigirira ati mwana uyu ndanagia na kindu kiurauga childhood trauma ini tondu ni gwenda kwira aciari acio makoraga twanari please kana kau ni ka Ngai no ngika mistreat ni ugutuma Ngai arakare na tutu twaku no tuone thina ni njugaga ungikora kana kende no tuene kana ringi ni mami wao wakuire na tuigua atumia meraga ciana thiwitie irio mamiguo haria mbiriraini riu kana kaurage kira childhood trauma na nikiona gona amwe magikahe ndawa urona thene mateo mutumia esiria gaka ndikurera ringi ngukahe poison gake gaoka na muhahi gakoya irio gakaria
mwana agakua ku avoid maundu ta mauri ke kana kau gaguikara gwaku nginya ri after university mundu cio agathi kwikaria and maybe Ngai ni undu uria wa muteithia no atume gakwende na gaguteithagia gwitu twaku no ukaherithie twaku tutwike twakunganagio bara tunyuite gaka gatwike the only upright one kamurore ta aciari koguo ni njiraga aciari wa mbere wakora kana ta kau witigire Ngai menye ni wokombite no menye ni amenyaga ni ugoka so ara expect you karore ona muthuri urehagirwo twana akamba gwitikira agacoka akarega riria ikaikarire akamwe ndakire ndirona ni uraheneirie akadi guthomithia nawe gateithie because you don't know who is this you are helping ona kuri mundu wa wetagwo Wandura auga atiriri wa macaria ni turere ciana ona itari citu ciahota gugatuteithia matuku ma thutha-ini gwire icio nicio Ngai atumaga citwike andu abata from experience mundu akahikana kana gagathoma mutumia mugi akera murio wirutanirie ugatuteithia na thoguo no ugeteithia kana gaka gakanyita uguo gagathoma njui ciana nyingi muno ciukitwo nacio na nicio irarugamira nginya aya ciakorire na ikamathomithia koguo andu ni marere ciana mwana ni mwana makirera ciana ici ri mangikate gutigirira ati umwe wa ciana ici ri ndanakorwo agituma aciari hindi ciothe magakoragwo makiringana ciongo kwa muhiano ni wigua mundu ringi okorwo ni mutumia ri ukaigua ringi ni arona muthuri taronera mwana uyu tondu ti wake kana muthuri ni arona mutumia ni arahinyiriria mwana uyu tondu ti wake ni njiraga andu atiriri ndui muthuri ucio ti nyamu kana mutumia ucio ti nyamu ndumwire mumagare na hau mukanywe cai umwire hari ukinyite ri ni ndona turathira kana gaka na kana ni innocent tiga please tondu ni ndiraigwa kieha na ndirenda gugutiga tondu ni ngwendete muthike heri-ini na ni mukwaria na muthondeke ringi ona muthuri ndararia raizaga kana ona mutumia ndararia raizaga ati ona ni araka guthukira kiundu kiu ni njui ati tungitigira Ngai agutunyita na watch our steps na gutiri mwana tutangirera nindona andu aingi makiuga muno uhoro wigie uria mahikirwo nao kungi mami uria waturerire tiwe wari mami witu na no nyende hihi ukorwo ugitwira atiriri hindi ria undu toyu wekika kuri handu hangikinya muthuri auge ni manito guikara wita mutumia no tinie ngukorwo ngirugamirira maundu ma mwana uyu ni kuri maraikara uguo mutumia akehangira na mwana wake na akarera aya maciara na akaiganira akona atiriri reke hambu akundi wira ri ndithomithie my son handu hatukire tuthiiri na ndaramuhura ri na rigiona ndanareka mwana amenye you know mwana angimenya ni atwikaga disturbed ona akagea na childhood trauma icio no kuri twana tutamenyaga uria kurathi mutumia ucio anginyiha na akire akoni bithi agathi akariha micie iragwo ni ndogo na no wikare uguo na gukinyanire na ucokaga kuona mwana ta ucio na kono wa muiritu athoma ndakinya gwika uhiki oithe uria kauga ndu kamuheana tukamugirie reke athia muheane muigire makara ndirakena ni kuona thuri aingire maratwira matire na thina gukorwo makirera ciana ona itari ciao na nikio o materetikira gukorwo magika DNA ici no wake mahihi no nyende ukorwo kiariria muthuri wi hauja kana mutumia uhoro wi hauja tondu ndona idari to nitari athira uhoro wigi gukorwo tukimenyerera ciana makiria muno agikorwo mwana ucio ti waku na wina ciana cia kuingi ingenda matukanio the na maigananie na mende undu ucio ni ukenagia Ngai tondu na ya Jesu ugareke itwana tuke kurini ni kuonania ni Ngai kurora twana koguo ri ni manyitwo the maroranirio maikare wega ona gwi ciana let me tell you itoi itikoragwo ni ciani no mwe ni tondu mamu wao ni acionirie
ni ciake na ithe nĩ acionirie nĩ ciake. I wish aciari othe no mahane ũguo tondũ mwana wothe nĩ innocent. Ona angĩ macokaga kwĩrwo nĩ relatives makarega nĩ tondũ nao relatives nĩ angĩ mwana rĩrĩa agimarire akerwo nĩ ũcio ti thoguo akamwĩra I don't care nĩ anderire na nĩ andorire and I'll take him like my dad. Koguo ingĩũria aciari othe atĩrĩrĩ ũngĩrera na ũtige gwĩciria mwana ti waku rĩ mutwe nĩ waku. Ithuĩ na tũtiona angĩ makwĩrwo nĩ sisters makoya na makarera. Rekei tũrere ciana tondũ na nĩ woyaga ka neighbor na ũgagathomithia na ũgakarora. Reke twĩtigĩre Ngai na tũmũhoe atuteithie kũrera ciana icio tondũ itirĩ na uru na itiũĩ uru. Ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ndĩrona andũ magĩtia namba yaku na sekondi ĩmwe ũkiugaga ũhoro. Ngũmera nĩ wega nĩ gũtũthikĩrĩria na ndĩmageithie othe makĩria ngeithie kanitha wĩtagwo Rũrũgũti kũrĩa ngathiĩ rũciũ thaya kũnjia. Nĩ njũĩ nĩ manjetereire matongoretio nĩ tata. No namba yakwa nĩ 0722 822 928 0722 822 928. Thengiũ mũno. Ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana na ithe ũgĩ ũcio. Ngakĩhoka atĩ aciari ona andũ a family nĩ magĩkorwo magĩthoma o kaũndũ makĩria mũno kegiĩ ũreri wa mwana ũtarĩ waku na nĩgetha tũgagĩkorwo atĩ nĩ twakorwo tũkĩgitĩra ciana irĩ ciothe na twakorwo tũgĩcihingĩria mabataro macio. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumu marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa othe makorwo magĩtwĩrorera matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Nĩ tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Lily Rose arĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a na angĩ aingĩ arĩa makorwo magĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakwendithĩria ũtukũ mwega mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Lizu Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Wĩ wa bata ũtukũ mwega.